Nĩ kũrũmĩrĩra ciiko cia ungumania iria igumiire bururi na gĩkĩro kĩnene iria rĩu icũngĩrĩirie Muthikabu mweru wa Kanitha wa gatoreki dioceses ya Machakos Norman King'oo kuuria akenya manyitanire harĩ mbara ĩgiĩ ngukumio. King'oo nĩ akuruhanĩtie akenya harĩ mbara ĩno, akiuga matharaita marĩa akenya marĩ namo harĩ kũhũrana na ngukumio no kũgerera kura ciao na njĩra ya gũthuraga atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. And pray that we elect, even if they are poor, people of integrity. Because in many cases, we see people who have issues. I don't want to judge, but there are people with issues, and in our communities, they are heroes. We must do all that we can in order to make sure that we root out corruption, but in a systemic, organic, and a strategic way, where we address it and not sheer rhetoric, not just mere rhetoric. And that starts not, we always look outward, it starts with us, it starts with me, it starts with you. Kurumirira ritana rĩa mũtongoria wa bururi Uhuru Kenyatta rĩa gũthũrima mĩikarĩre ya atongoria ũndũ ũmwe na aruti wĩra thĩinĩ wa thirikari. King'oo nĩ anyitĩte ritana rĩrĩ mbaru, akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũhũrana na ungumania. We as a country, we have a duty even to take an audit in our own, ways of looking at things. Where do we want us to go? Like when we elect leaders, where do we want them to take us? Atongoria matiganĩte ũndũ ũmwe na kanitha nĩ ithiĩte na mbere na kũmenereria ciiko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri na ũrũmwe kũrĩ Akenya harĩ mbara ĩno ikĩoneka gũkorwo arĩ kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.